Kamoinge. Simply the best. Kamwege tugithathaura magatheti Thaicå nä thaa ĩmwe gatigarä ndagĩka 23 mothe nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa mũgwanja maya nĩmo me ngathĩti-inĩ na tukiambia na ngathĩti ya Gĩthweri bũrũri-inĩ ngathĩti ya Taifa Leo maya nĩmo maũndũ marĩa ĩmotete rangi. Rais ashangaza kuliahidi kanisa mchango wa pesa. Mabadiliko yanayofanywa na Wizara ya Elimu yanasikitisha. Kuwatisha vijana hakuwezi kuleta suluhu ya zogo hapa nchini. Raia wazingatie maadili mema kuleta mageuzi yanayofaa nchini Kenya. Wakulima sasa kupokezwa bima ya majanga. Spika asihi Gen Z wakomeshe maandamano. Agizo kaunti walipe wamiliki milioni 12. Wazee wawafokea Gen Z kwa kutaka kuzima tamasha za Lamu. Hofu Kajiado, fisi wengi sasa wakizurula mitaani. Walimu wa Kisumu wamkataa Ogamba awe waziri wa elimu. Vuguvugu la lalama kuhusu wanahabari wanaodhulumiwa Nairobi. Wakulima wa miwa wataka AFA ilainishe mpango wa kutoa malipo yao. Viongozi wa UDA Waluo Nyanza wataka Ruto amteue Owalo tena. Naibu gavana ahidi kusaidia Arati kupambana na ufisadi Kisii. Watu 4 wanaswa na pikipiki 59 zilizoibiwa. Mchakato wa kuteua makamishna wapya wa IEBC kuanza. Wetangula adokeza. Wakenya kulipa shilingi 12,000 kusafiri kwa makochi mapya ya treni ya SGR. Mzozo Kisumu waleta mauti ya mama na wanawe wawili. Afisa akanusha shtaka la ufisadi ya milioni 301. Huzuni bawabu akiuawa kinyama akilinda shule. Uhororoke twawarie ngathĩti ĩno nĩ maũndũ marĩa megũkorwo magĩkĩka ũmũthĩ. Ruto na Gen Z bado hawajamalizana. Na kĩũria gĩkorio ngathĩti ĩno ya mbere ĩkĩrĩtwo mbica ya anake magikia mahigana tia gas nake President William Ruto akĩrĩha igũrũ na gũkorio kĩũria kutaendaje maandamano. Leo wamepanga kuvuruga shughuli zote za usafiri mijini zikiwemo uwanja wa ndege wa JKIA Nairobi. Vijana waapa kupuuza vitisho vya serikali huku Ruto akiahidi kuwakomesha waandamanaji. Haya, gatheti iria ndĩna cio rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna gatheti ithatũ. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1. Gatheti nĩ roiga moment of truth atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩkaine wega ũrĩa kũrĩa igĩikara nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kwĩna nditimũrano nene tondũ anake nĩ mehĩtĩte makoiga nĩ megũcoka barabara-inĩ kana tuge mumo tondũ nĩ anake na airĩtu nĩ maroiga nĩ megũgĩcoka barabara-inĩ na maroiga matigũtigithia ona president athiĩte na mbere na kũmarutĩra mĩkana na koiga enough is enough. Mumo roiga gũthiĩ na mbere na kumĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa mateta mao marĩthikĩrĩrio na mũthenya wa ũmũthĩ mĩhang'o mĩingĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtharara tondũ nĩ marehĩte makoiga nginya nĩ gũthiĩ nginya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA magĩũkĩrĩra maũndũ marĩa maroimĩra atĩ nĩ riboti cia kĩharo gĩkĩ gũtuĩka atĩ nĩ gĩkomborithĩtio kambuni ya bũrũri wa India. Kaũndũ gaka nĩ kũratuĩka kahota gũkorwo gakĩagagia kaunti itanyihĩire 15 na ngathĩti ĩno roiga kũndũ kũmwe gũkorwo kũmũrĩkĩtwo na kũmwe kũratanywo gũkorwo kũrĩ na nditimũrano gatagatĩ ka Nairobi barabara-inĩ ya harĩa City Cabanas barabara-inĩ ya Outer Ring Road North Airport Road JKIA hingo icio ciothe Uhuru Park Nyayo Stadium hihi ona Parliament Buildings na barabara ya Expressway kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mlolongo kũu guothe kũhota gũkorwo kwĩna ithagathago. Anake maroiga marenda gwĩka maũndũ marĩa mangĩthararia ũkui wothe kĩharo-inĩ kĩa ndege maũndũ makoneka nĩ megũthiĩ na mbere na kũritũha na nĩ mekũritũha mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo nĩma anake aya nĩ megũkiumĩra barabara-inĩ ta ũrĩa makĩhĩtĩte. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1. Gatheti nĩ ĩratarĩria mũbango ũrĩa wĩho wa gĩthirikari wa kwagithia kĩene maandamano marĩa mabangĩtwo ma mũthenya wa ũmũthĩ. Inside Ruto plan to crash demos. Gatheti ĩno raiga nĩ ĩgatarĩria maũndũ marikĩru marĩa mabangĩtwo
gutigirira ati arurungani ni mang'ethanirwo nao. President ukuririkana muthenya wa Sunday ni oigire gutiri maandamano mengi meguthie na mbere guku bururi-ini. Ona hindi iyo ni arumite kini na akoiga riu ni kwihanda nigetha agitire bururi, akiuga maundu maya ni mathiete na mbere makahana kamegugithuka. Ngathĩti iyo ni ĩratariria ati borithi aria mareketio gukorwo making'ethanĩra na arurungani ni borithi matanyihiire 1,000 na ni kuratuika ni borithi marutitwo ikiro tofauti. Ona borithi a mathomo ma iguru muno ni marutitwo gukorwo magithie na mbere na maundu maya ma kung'ethanĩra na arurungani. Muno makiria borithi ni megũkorwo makĩingĩrana na arurungani, na aya ni borithi aria mategũgĩkorwo mekĩrĩte uniform, kuratuika megũkorwo na tũramwa ngana tũratathi megũgĩkorwo makĩmũrĩka andũ arĩa marathindĩka maũndũ ma mĩrũrũngano. Aingĩ megũkorwo mekĩrĩte mask. Gũtirĩ permit ikũheanwo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ ma permit matikũheanwo arĩa mahoete marũa kana maikĩtie marũa ma kũhoya rũtha rwa kũheo rũtha rwa gwĩka maandamano. Permit itikũheanwo, na gaka nĩ kaũndũ kangĩ borithi megũgĩkorwo makĩhũthĩra gũtitimũra arĩa megũkorwo me mĩrũrũngano-inĩ, tondũ marũa nĩ megũikio no borithi nĩ merĩtwo mũtigetĩkĩre ona o hanini gukorwo mukiana permit icio cia maandamano. No muno ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ borithi nĩ merĩtwo atĩ mahũthĩre ũndũ wothe mangĩhota, anything necessary, nigetha gutigĩrĩrwo atĩ kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gĩtinaingĩrwo nĩ arũrũngani. Haha hahota gũkorwo he hathũkanu muno. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩratarĩria ĩkĩheria maũndũ ma maandamano mothe. Ngathĩti ĩno ĩroiga crisis as treasury, atĩ kwĩna gĩthĩna kaunti-inĩ tondũ treasury nĩ yagĩte kũrekereria ciringi birioni 30. Kaunti nyingĩ nĩ gũcoerera iracoerera, kaunti nyingĩ maũndũ maingĩ nĩ kũratuĩka mahanĩte ta mekũrũgama. Na by the way, mbeca ici ndĩragweta ciringi birioni 30 nĩ mbeca cia mwaka mũhĩtũku wa kĩmbeca wa gĩthirikari. Ũguo nĩ kuga mwaka ũcio wathirire gũterekereirio ciringi birioni 30. Ũguo nĩ kuga kaunti ciothe 47 ĩrĩa nyihĩirio mbeca kana ĩtagĩte kũneo mbeca nyinyi mũno, ti mbeca nyihĩire ciringi mirioni 500. Ona kũrĩ ũguo nĩ kũrĩ na kaunti ingĩ cina mbeca nyingĩ mũno ciĩna thirikari, kaunti ta ya Kiambu, kaunti ta ya Nyairobi. Kaunti icio nĩ kũratuĩka maũndũ maingĩ ona matirahotekeka tondũ thirikari nĩ yagĩte kũrekereria mbeca na ĩkakũrekereria mbeca ta ũrĩa oigĩte atĩ mbeca nĩ irekagĩrĩrio. Ona ngathĩti nĩ gathiĩ na mbere na gũtarĩria kĩũndũ kĩngĩ gĩacokere gũtuĩka gĩthĩna nĩ atĩ nĩ kwarekereirio ciringi ta birioni 16, no mbeca icio ciarekereirio mahinda marorete gũthira ma mwaka wa kĩmbeca wa gĩthirikari. Koguo haha nĩ harĩa kaunti ciageragia gũteng'era nĩgetha ihũthĩre mbeca itigacoke gũtuĩka nĩ ciacoka kũrĩa treasury. Maũndũ macio mothe magacoka gũhania kaunti ta kũndũ maũndũ maingĩ matarahota gwĩkĩka. Kĩũndũ kĩmwe gĩtarekĩka nĩ maũndũ ma pending bills matirarĩhĩka nĩ ũndũ wa mbeca gũkũ itirarekereirio nĩ thirikari. Macio no mamwe ma maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga ngarama ya ũregani wa Gen Z mumo wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũkoretwo wĩna mwambũrũrũko. Ĩno nĩ ngarama ĩkoretwo ĩrĩ nene mũno kahinda-inĩ ka mweri ũmwe hĩndĩ ĩrĩa magĩkoretwo me mĩrũrũngano-inĩ. No mũno makĩria mumo wa bũrũri nĩ wĩhĩtĩte kwaga gũtigithia mĩrũrũngano o nginya maũndũ hĩndĩ ĩrĩa mamwathanĩre marĩonekana nĩ macenjia bũrũri-inĩ wa Kenya. Gen Z aya nĩ makoretwo makiuga atĩ matirĩ na mũtongoria, na ona gũkĩrĩ ũguo makiuga matirĩ na mũtongoria na matirĩ na kabira. Ngathĩti ĩno raiga nĩ mahotete gũtindĩkĩrĩria thirikari nginyagia thirikari ĩkoneka ĩ handũ kona-inĩ. Na ũndũ wa mbere na mũnene ũrĩa mahotire gwĩka nĩ gũtindĩkĩrĩria thirikari o nginyagia thirikari ĩgĩkinya handũ ĩkĩheria mũtaratara wa watho wa kĩgĩna. Haha nĩ harĩa Akenya meragwo nĩ megũkorwo makĩigĩrĩrwo magoti mũgokoro, na kaũndũ kau gagĩcoka kuona karĩ ũhotani wa mbere kũrĩ Gen Z. No kuma hĩndĩ ĩyo no magĩkoretwo mena thinĩkĩrĩrio nyingĩ, makiuga he maũndũ maigana ona ma gĩthirikari matarathiĩ wega. No rĩu muomo nĩ ũroiga nĩ ũgũcoka barabara-inĩ wĩna matũkũya nĩ ũndũ wa president gũcokia ministers atandatũ arĩa arabutĩte wĩra. Maroigaga president abatiĩ gũkorwo akĩoya kanya gaka kwamũra andũ angĩ matetũkũyanĩtie na andũ mangĩhota gũtungata mũingĩ thĩinĩ wa cabinet. No rĩu magagĩcoka kũgĩa na marakara nĩ kũigua atandatũ nĩ maracokire gũcokio wĩra. Aingĩ ona nĩ maroiga gũtirakĩrĩ gĩtũmi gĩa cabinet gũbunjwo angĩkorwo ministers arĩa maroigĩte atĩ matirĩ batiĩ gũkorwo me wĩra mararĩ macokio wĩra-inĩ. Ũguo nĩ maracoka barabara-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gĩkĩmwe. Ũndũ wa kerĩ ũrehete ngucanio nĩ ũkomborithia wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ ũrĩa kambuni ya India ĩrakomborithio kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, na ndeto ici irahanĩte ta cigĩtwo irĩ thiri nene mũno. Kĩharo gĩkĩ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kĩrakomborithio kwa ihinda rĩa makĩria kana rĩtanyihĩire mĩaka 30.
ithugunda ria muthenya wa mothe ria mirurungano riretwo Occupy JKIA na nikabangitwo ria barabara ciothe iria ithiite kiharo-ini giki kia ndege ikuhingwo ati nigetha mibango yothe na mihango yothe ya ukui kiharo-ini kia JKIA ihane kayagaga na ihane kayarugama muthenya wa ira ruhonge rwa Kenya Airports Authority ni rurarutite ndumiri rukira thi yothe makinyete nigetha thabari ciao itikagagio kana itigacoke gutuika ni iguthaгаthagio ni maundu maria matanyitwo gukorwo magithie na mbere muthenya wa mothe posta iria koretwo igitherema nenda-ini ni iroiga ati mumo ni ubangite kururungana kuma Githurai CBD no ndomwe na kundu kungi gatagati ka Nairobi nginyagia kiharo-ini kia Uhuru Park na ha ni watanyitwo nditimurano iria igukorwo inditu mumo magithi na mbere na kung'ethanira na borithi. President William Ruto kuri muthenya wa Sunday ni oigite gutire mirurungano ingi gukorwo igitikirio guthie na mbere na akiuga riu ni haririirie kwihanda na ni kung'ethanira na aya maritwo Gen Z tondu ni amahete kanya kaiganu na kenda ageka maundu mamwe maria makoretwo makiorotwo na ona akageria gukorwo na miario nao no na president oigite uguo na akoneka akeria na maundu ma kwirwo makeni ni kuroneka ndumiriri ino yake nditumite muhito wa mumo ucenjie na no maroiga ati no meguthie na mbere na mirurungano na makihita onao matiragwagwa na undu umwe ngathiti ino raiga ati undu ucio wa president kuhita undu ucio nducenjetie no he undu umwe cenjetie gatheti ino raiga undu umwe cenjetie kuma Gen Z mambiririe migomo ni thabari kimuruti ucio President William Ruto. President William Ruto ndarateaga kanya orona kamwe ga guthie nja wa bururi hindi ciothe ona kanya ni arathiaga thabari ona ni arakinyete handu gugagicoka gutuika ati o thutha wa thiku cigana ona ni mabururi-ini wa Kenya ni athie thabari mabururi ma nanja na ni undu wa kugegania uyu ati President William Ruto athiete thabari 62 cia mabururi 38 kahinda-ini gatakinyete miaka iri. Uhuru Kenyatta miaka 10 athiete thabari 22 ni gucoka hau baadaye no gatheti ino raiga ona riu nikumbukite ati kuma hindi Gen Z mambiriirie mirurungano president abatie gukorwo athiete thabari 6 mabũrũri ma nanja no riu ni gukioneka kuroneka ni akanjite thabari icio 6 cia guthie mabũrũri ma nanja. Gatheti ino raiga president arabangite thabari igiri cia guthie mabũrũri ma Ruraya kuria Europe ni arabangite thabari imwe ya guthie kuria America na he thabari 3 cia mabũrũri ma Africa no cio thiru ni agikanjite ni undu wa migomo eno ikoretwo igithie na mbere kuma mugomo wa Gen Z ututhuke June 18 president kuratwika kuria hotete guthie ni Nyandarua agathie Kajiado na agathie Bomet no korwo gutirari na migomo handu ha guthie Nyandarua president agirari America handu ha guthie Kajiado agirari mabũrũri ma Ruraya ndeto ni raiga ati president alemetwo ni guthie thabari ici ciothe ndagweta ni undu wa kwigwo busy ni akoretwo ena maundu maingi muno ma kurumbuya ni undu wa migomo eno ya Gen Z. President Ruto athiete thabari nyingi Ruraya o nginya agetwo flying president kana agetwo president utwire ndege-ini gatheti ni gatariria ati riu aremetwo ni guthie nginya mucemanio na ariho wa AU. Gatheti ire gacoka gatariria etagwo flying president niki gatheti ino ni roiga ati ona miaka iri tathirite President William Ruto acerete mabũrũri 38 thabari ciothe athiete cia mabũrũri ma Ruraya athiete thabari 62 kahinda gatakinyete miaka iri ringithania uhoro uyu ati miaka 10 Uhuru Kenyatta athire thabari 22 William Ruto thabari iria athiete ni 62 miaka iri tathirite thabari cia William Ruto ithiagwo na mutongoro wa andu ni thabari ithiagwo ni andu aingi muno na thabari ici ni gia besha komeria Auditor General wetagwo Nancy Gathungu aroiga thabari ici ni imeretie mabilioni ma besha na ici ni besha ironekaga no irathie na mbere na kumerio ni thabari tondu thabari ici tiratigithagia gaka ni kaundu karataririo na thabari ici maita maingi ithiagwo na ndege private jets ici ni ndege iria ikomboreragio goro muno thiini wa thi ririkana oho andu aya makoragwo me thabari-ini cia President William Ruto mathiaga guikara na gukoma mikawa-ini ya goro muno thiini wa thi na hindi iyo no makoragwo makiheo mbeca cia mahuthiro tondu abithaa othe a githirikari hindi ira me thabari-ini ni makoragwo makiheo mbeca cia muhuko. Ica ikuhi ni kurari na mwambururuko wigi thabari ya President Ruto agithie America kuria ahuthirite private jet ya goro muno kuma mabũrũri-ini ma kambuni ya Dubai ino ni thabari ya oete ciringi makiria ma milioni 200 thabari ya muthia ya President Ruto yari ya guthie bũrũri wa South Korea iyo ni thabari ya thiete ya muthia gutanagia na maburuko wa Gen Z neo ni thabari iria thiete mweri muthiru hamwe na kuge kuria president athiete gatheti ni gatariria ni athiete Netherlands agathie Belgium China Germany Switzerland USA maundu macio mothe mabũrũri-ini maingi maria president athiete macio mothe ni marataririo ni gatheti ino ya The Standard na turio hau
honge magana meri maithano itare cia githirikari nicio ikoretwo ikiheo mbeca kana nicio ihetwo mbeca ni ruhonge rwa Foundation rwa America kuma mwaka wa 2006 imwe ihetwo mbeca makiria ma rita rimwe na gaka ni kaundu Foundation ona matikaigite gethiri tondu ici ndomereri ciothe uria honge iria ihetwo mbeca gaka ni kaundu gacabithitio thiini wa website ya Foundation koguo ti maundu makoretwo ati makigwo methiri kiumia githiru Foundation ya gwetirwo na kioroto ni President William Ruto merirwo ati nio makoretwo makiruta mbeca cia kurugamirira maundu maria makoretwo magirie na mbere bururi-ini ma maandamano ona thirikari kuri Julai 18 gatheti ni raiga ati ni yandikire Foundation marwa na ni igaga ni renda gutaririo uria NGO te 16 cikoretwo ciamukirite ciringi milioni 194 na inya kahinda-ini ka mweri umwe no Foundation ona ndiatindaniriire na gucokeria thirikari marwa maraya yacokirie anja huthu maigire ndomereri ciothe cia mbeca iria maheanite kuri NGO guku bururi-ini gakatika undu gathiri na makiuga gaka ni kaundu gacabithitio thiini wa website yao uguo ni merire afitha ge thirikari angikoo ni murenda anja cia kiuria kimuroria thii website-ini itu ni mukuona anja ciothe maundu mothe megie mbeca iria tuheanite ni maundu twikirite thiini wa website no hamwe na NGO iria hetwo mbeca ni Foundation imwe ya NGO ici gatheti ni ratariria ni First Lady ni ya mutumia wa President Rachel Ruto ino ni NGO itagwo Joy for Women Organization ni hetwo mbeca maita meri ni hetwo mbeca mwaka wa 2014 na igicoka kuhongererwo mbeca mwaka wa 2020 November 2014 NGO ino ya Rachel Ruto ni yaheirwo ciringi milioni 13 ni Foundation mbeca ici ciarĩ cia kugacirithia ithuguda ria mwethia table banking ni mwethia wa atumia kuri May 2020 NGO ino ringi ino ya Rachel Ruto ya First Lady ni yacokire kuamukira ciringi milioni 46 ciarĩ cia guteithia yuthi na atumia mitaratara-ini ya public participation ruhonge rwa magoti no rukoretwo rukuheo mbeca ni Foundation July 2013 magoti ni maheirwo ciringi makiria ma milioni 130 na imwe icio ciarĩ mbeca cia training ruhonge rwa kurumbuiya maundu ma ngirigaca rwa kari aya ni mahetwo mbeca maita meri ria mbere ciringi milioni 26 ria keri makiheo ciringi makiria ma milioni 52 help aya nio makihewagwo makiheana ngombo cia githomo aya ni mahetwo mbeca ni Foundation milioni 114 ciarĩ cia guteithĩrĩria githomo kia arimu atumia kamiti ya ihoto cia o mundu guku bururi-ini ino ni hetwo mbeca maita maingi ni Foundation kuri July 2023 makiheo ciringi milioni 78.9 magicoka kuongererwo ciringi makiria ma milioni 39 April 2024 mbere yo KHRC ruhonge ruru rwa ihoto cia mundu ni rwahetwo ciringi milioni 78 ciarĩ cia guteithia akenya aria mathiĩte na mbere na gwetha ihoto hindi ya maretha ihoto mbeca icio kamarugamirira ningĩ mbere ni mahetwo ciringi milioni 39 ciarĩ cia guthuthuria maundu megie ihoto cia o mundu maundu maya haria makinyĩte bũrũri-inĩ wa Kenya magicoka ningĩ kuongererwo makiria ma milioni 39 cia githomo kia muingi na mbeca iria ciothe mahetwo ni makiria ma ciringi milioni 250 June 2024 Mzalendo Trust aya ni maheirwo ciringi milioni 43.7 cia guteithia githomo kia muingi Ability Trust nao ni maheirwo ciringi milioni 13 ciarĩ cia guteithĩrĩria atumia na airĩtu aria mena wathe aria makoragwo makihinyĩrĩrio ni maundu maingi kamiti ingi cia ihoto cia o mundu nacio ni ihetwo makiria ma ciringi milioni 33 kiama kia mawakiri bũrũri-inĩ LSK mwaka muthiru ni kiaheirwo ciringi milioni 3 ciarĩ cia guteithĩrĩria mutumia wa mucemanio wa breakfast wa atumia na LSK igicoka kuheo ciringi ingĩ ituranĩirwo ta milioni 6 thikũ itiganĩte ni ũndũ wa mibango itiganĩte kanjũ ya makanitha Kenya onayo ni ihetwo mbeca ni Foundation ni yaheirwo ciringi milioni 13 cia gĩthomo gĩa atumia aya ni atumia arĩa mahamagwo kĩmwĩrĩ na mũno arĩa monetio mathĩna ta maya hĩndĩ ya gĩthurano no tukirio hau gatheti ni roiga ati thirikari ni rokirira NGO 13 ici ni NGO iria natuika ni ciamukirite mbeca cia kuma kuria kwa Foundation na imwe cia NGO ni irerwo ona itiandikithitio na njira ĩrĩa yagĩrĩire ici ciothe irerwo ati ni ikoretwo igicogera mirurungano PS wa Foreign Affairs etagwo Korir Sing'oei ni aroiga ati NGO 16 nicio ciorotetwo na kamiti ya NGO iria yokirirwo muno kana kamiti imwe cia na NGO iria ciokirirwo muno hena NGO iretwo Ancestors Limited Women Link Worldwide hena Kenya Human Rights Commission kwa jeno ni rumurikitwo ni tondu ria mukirite mbeca maita maigana ona Open Initiative hena kamiti iretwo kana NGO iretwo Transparency International Institute for Social Accountability National Coalition for Human Rights Defenders Mzalendo Trust na ingĩ nyingĩ iria ngathĩti-inĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ o ririkana njiko kwa iretwo ikwa nĩ njiko ya gũteithĩrĩria ũhonokia wa mbeca
Thaburi mirongo iri na inya muhari wa mugwanja. Inyue hingo ici hingo kai. Inyue mirango ino ya tene hingo kai. Niguo mwathani wa riri atonye thiini. Reverend Mwangi Zakayo na Priesthood Fellowship Church Kamuteine Kiambu ni maragwitira githomo kinene muthenya wa Saturday mweri 27 na kiumia mweri 28 July ni kuria Duberry Stadium Kiambu kuma thaa 2 rucini. Ukai na family cianyu inyue mugomeirwo ni merimu ndwarikana onyui wa joy ni ugoka na tiri wakwanyu tuhoere tweherie kirumi. Githomo giki ni gigekirwo riri ni Bishop Dr. JJ Gitahi. The new KCB mobile loan is the best loan you will find all day, any day. Unbelievably flexible and incredibly affordable. You can now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan, or enjoy a longer-term period of up to 1 year at competitive rates. Dial *522# or apply on the KCB app today. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme kamuigi tugithathaura magatheti. Githie na mbere na ngatheti ino ya The Standard na ngatheti ino iramurika minister wa tene wa barabara Kipchumba Murkomen o hindi ria gukoretwo na kambeni njeru cia uria gigikorwo gicokio thiini wa cabinet na ngatheti ino ikamwita the 700 million man. Ngatheti ino rega ni mundu wendete na mundu wikaraga maisha magoro kindu kia raithi ndenda kuhutania nakio endaga maundu mothe magoro agiuka kwamurwo minister akoretwo agitungata ta senator wa Elgeyo Marakwet na akoretwo agitungatite ta mwigiri no wira-ini wa minister mwitotoro wake niguo naririkanwo muno ni Akenya othe gutire mundu uraririkana kawira kamwarutite andu mararirikana mwitotoro na mwegano wake. Uyu ni mundu urokite kwira muingi hindi ria muingi uhinyirio ni maundu uria na thaa ya ciringi 900 na agacoka gutariria mucibu wake ndunyihiire ciringi 50 ati na iratu cia kindu ciringi 80 na hindi yo arera Akenya maraire oro uguo amwe ona matarite maisha make magoro ni monekaga nginya gwake wabici-ini ino wabici turari horo wa ministry yake kana wabici yake ya minister nginya tuciko twacai wabici-ini yake ngatheti ino raiga ni gold plated ni tuciko twigirirwo ria ya dhahabu agioka kwamurwo minister akoretwo hindi athurwo gutungata ta senator tamu-ini ya gatatu. Uyu ni minister otwire na ng'ano na ndaikano-ini hindi ria kiaro kia JKIA kuroira gatanja na hindi ria kurari na mathina mangi o kiaro giki kia JKIA ni kuratwire kuraga thitima ria mbere murugamiriri munene wa kiaro giki ni abutirwo wira akirwo ati no tarutite wira wake tondu ati kiaro ni kingiari na ria itagwo standby generator ya gukorwo ikihuthika hindi ria thitima ciora no na thutha ucio kiaro giki ni giacokire kura thitima hindi ria thitima ciorite bururi wi wothe no riu ningi handu ha gutwira ningi thitima ciora niki hindi ria rugamitie murugamiriri munene wa kiaro giki akiambiriria gutuhengano na thimbi no we urendaga kurehe toll stations ni arendaga toll station icokio barabara-ini ciothe na minister mitino ya barabara ni iracokete kuingiha na igakinya gikiro gitari kionekana na Murkomen ngatheti-ini ino igatariria aigirite wabici-ini na mwitio tari wa kawaida ona akiingira wabici-ini ni oigaga ati ena anja ciothe na niwe kihonia kia mathina maria makoretwo matindikite ministry ya mabarabara aretwo 700 million man tondu hakuhi indo cio yaroigaga ati ngarama ni ciringi milioni 700 kwagia maandamano maria mari ma Raila Odinga mwaka wa 2023 ni ukuririkana barabara ya expressway ni yathukangirio Murkomen akiuga repair ikuhuthira ciringi milioni 700 hindi ya kirugurio gia strategic plan ya ruhonge rwa Kenha akiuga thirikari irabatara ciringi milioni 700 gwikira toll stations barabara-ini imwe cia githirikari gugikinya marihi ma bonathi kuria aruti a wira ruhonge rwa KPA akiuga ni ciringi milioni 700 na ho ni ukuririkana akiuga ati barabara cieho iria ciambiriirio ni Uhuru Kenyatta akiuga barabara icio ikwenda ciringi milioni 700 agacoka gutuona kananio 700 million man kuma aigira wabici-ini ya minister wa ukui pilots a Kenya Airways ni mathiete mugomo na JKIA ngatheti ino igatariria kurite thitima maita matatu giki ni giconoko ati kiaro kinene kia ndege JKIA ni gukura thitima maita matatu ria mbere ni abutite wira MD wa
wa Kenya Airports Authority wetagwo Alex Gitari ria keri thitima ikiura akiuganga ni mathina maria maimanite na thirikari ya Uhuru Kenyatta ria gatatu thitima ikiura akiambiriria kuga ni maundu ma uthogi kana maundu ma sabotage ria keri ria thitima ciorite ni oigite uria thitima itakora ringi uria riu neingirite ministry no na ni kurumbuya maundu o nginya gikinya handu akiamura kamiti ya andu 11 akiuga maundu ma thitima kura kiaro-ini kia ndege matikone kana ringi no a Kenya macuthiriria makiona macio mothe ni matuhuhu tondu wa Kenya riu ti andu akigu ni andu moe guthuthuria maundu na ningi ona igite maundu macio mothe thitima no ciacokire kura kiaro-ini giki kia JKIA hindi wege ningi kiaro giki kia JKIA ni hindi ria kioire gatanja gigacoka gigekwaripia mbeca igacoka gutuika ni ciahuthika ona mbeca ihuthikite kiharo giki gigekwaripia ningi o ringi gigacoka kura tanja hindi o ningi no atwirite maya ni mathina mari ma mbere maria marehetwo ni Uhuru Kenyatta no mathina mehera JKIA magicoka barabara-ini Murkomen ari minister ni kuririkana kuri June 2023 ni afutire wira members all the body ya NTSA no aya amafutire mweri umwe kuma we mwene amekira wafisini no wamekirita wafisini thutha wa mweri umwe ningi agicoka kumafuta all the wira na ni undu wa maundu maya andu ni maronaga uyu ni minister utarahota kuruta wira undu wa muthira aratigirika ni kuongerera igoti ria fuel levy kuma ciringi 18 nginyagia ciringi 25 harĩ lita ya maguta ona thina ti ucio thina ni maheni maria henanĩtie hindi ya public participation maundu megie magoti maya kuongererwo hindi iyo Murkomen atekubucia ni erĩte andu ati igoti rĩrĩ ria fuel levy ritingiongererwo tondu kuongerera igoti rĩrĩ ni kaundu gegucoka kurituhiria a Kenya muturire thutha wa thiku nyinyi igoti riu rigikiongererwo riu ni ciringi 25 gatheti iyo igatariria maundu macio mothe gatheti ya The Nation iratarĩria uria kurorete kugia na ndũgamano njerũ gatagati ga thirikari nene na thirikari cia county ici ni ndũgamano ciegie mbeca tondu thirikari ni yagĩte kurekereria makiria ma ciringi bilioni 30 ici ni mbeca ciabatie gũtũmĩrwo counties mwaka mũhĩtũku wa kĩmbeca uyu ni undu ukoretwo wiho muno thirikari gucithĩria mbeca cia mũgayo wa county ona kanjũ ya magavana ni ikoretwo na mateta ma gucithĩrio gũkũ kwa mbeca na makoiga ati maundu maya ni maragagia mĩhang'o hakuhĩ yothe thĩinĩ wa county mwaka wa kĩmbeca gethira treasury yarekereirio ciringi bilioni 354 turuma kenda handu ha ciringi bilioni 385 thengia wa mbeca kwaga gutumwo he thina ungi treasury ikoretwo inaguo gatheti ĩno noiga ciringi bilioni 67 ciarekereirio mweri-inĩ wa June hĩrĩrĩa mitambo ya kĩmbeca yarorete kuhingwo haha nĩguo nĩgetha mbeca itigacoke treasury ihuthagĩrwo ihenya na haha nĩho wiguaga ati mbeca nĩ ciahũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire ciringi bilioni 30 nĩ kuga o county haha nĩ tete ciringi makiria ma milioni 500 no county imwe nĩ kuratwĩka ciena igũtha inene gũkĩra ũguo tondu hena mbeca makiria inyitĩtwo nĩ thirikari nene mũhiano Nairobi nĩ matunyũkithĩtio makiria ma ciringi bilioni imwe county ingĩ ciagĩte gũtũmĩrwo mbeca nyingĩ mũno nĩ hamwe na county ya Kiambu, Kilifi, Mandera o ũndũ ũmwe na county ya Bungoma gatheti ĩno no ĩratarĩria ũhoro wa magana ma families iria ire na maithori family irathie na mbere na gwetha andu ao andu one kwaga magite matioi andu ao kana me muoyo kana ni makuire aya ni andu matoekaine kuria mari kumaide manyitirwo amwe ni honge itoekaine cia borithi na families ni iratariria kigiriko amwe kuratwika mahanire kana manyititwo tari kunyitwo migwate ona amwe marutitwo mĩciĩ yao na andu amwe ona gutwika ni moekaine manyititwo ni honge cia borithi family itirarekererio cio ni andu aya kwina guoya tondu andu amwe kuria maigitwo gutioekaine ta mundu retwo Dailin Sabina murio wake wetwo Franklin Odwari anyitirwo kuma Julai 17 mamwethete matiramuona hena andu aingi marataririo uria family ciao irametha imethete mochari kundu guothe magetha borithi matirona andu ao matioi andu ao kana ni gukua makuite kana ni kunyitwo manyititwo makahingirwo kundu mahingiritwo marioika ruhonge rwa githirikari rwa kuhuranira ihoto cia andu ihoto cia o mundu ruraiga andu matanyihire 60 ni mahithitwo na njira teno gutoekaine kana me muoyo kana ni gukwa makuite na ruhonge ruru rwa githirikari rukoiga andu aria manyititwo ni andu makiria ma 682 ndeto icio ciothe ni ndeto ciri ngatheti-inĩ ruciri rwa ũmũthĩ tuthie mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe